Thutha wa kĩo kĩnene kĩa arimi makĩhanda mucere, kaingĩ mucere ũyũ wamera mwihoko wa magetha meega ũhotomagio nĩ nyoni iria itharĩkagĩra migunda yao na kũrĩa mucere. Thĩna mũnene wa nyoni ici ciũkaga irĩ kĩhũba kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao gũtũũra migunda makĩgeria gũcirira na arĩ makĩone o kĩndũ mangĩgetha. No rita rĩrĩ nyoni iria iratharĩkĩra migunda ikĩrĩkana nĩ makĩria ma milioni 10, ũhoro ũrĩa ũrekereirio nĩ ataramu urimi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na thutha wa kĩrĩro kĩa arĩmi aya, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩyoete ikinya rĩa kũgeria gũcihukia na njĩra ya gũcihuhĩra na ndege. Na koguo ona ciagire kũingatwo irabũrwo kinya na kamuti na itingĩthiĩ. Koguo nĩ njũĩ arĩmi nĩ makaĩte mũno, no ndĩna ngatho tondũ ona kaũndũ kau gekwo ũmũthĩ nĩ gegũteithia bandũ banene mũno. Nyoni ĩmwe ĩrerĩkana no irie mucere ngiramu itanyihĩire 10 o mũthenya. Hathara nene ĩgĩtarwo rĩu kuona ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe tu, nyoni ici nĩ ithũkangĩtie makĩria ma ĩka 40,000. Ũngĩmĩtarĩra na gramu 10, ĩyo nĩ ta kĩndũ tani 100,000 iria irarĩwa nĩ nyoni. Nĩyo nĩ hathara nene mũno ũngĩtara atĩ tani 100,000 multiply na kilo ya mucere kĩendagwo ciringi 100. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno iria irarĩo nĩ tũnyoni tũtũ. Nyoni ici cia kwera birds nĩ nyoni hatari mũno kwĩ mũrimũ wothe wa mucere, tondũ ciagwa mucere kũrĩa mũgũnda ciagwa itiratiga kĩndũ, na koguo arĩmi nĩ makaĩte mũno. Ndege ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiũrũrũka mĩgũnda-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩkĩhuhĩra ndawa ĩno nĩguo gũthingata ũgima wa mwĩrĩ wa arĩmi arĩa mangĩkorwo mĩgũnda-inĩ yao mathaa-inĩ ma mũthenya. Ũyũ tiguo mũico wa kũraga nyoni, tondũ kwĩ ingĩ ikoragwo kũndũ kũrĩa ndege ĩtangĩthiĩ, na icio tũkũthiĩ gũcibũra na method ĩrĩa twĩtaga roasting, yũkaga igacinwa ikabombwa ikagwa kana igakua. Arĩmi arĩa mucere wao ũtathũkangĩtio mũno marĩ na mwihoko atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia nĩguo makona magetha mega mweri-inĩ wa gatatũ rĩrĩa nĩrĩo mabatiĩ gũkorwo makĩgetha mucere wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.